Mwathani agocwo. Ngai akurio. Sema kĩndĩ andũ a Ngai. Nĩmokĩte? Asante sana. Thank you. Tũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũrĩ ithuothe, na niĩ hakwa nyame ndĩmũcokerie ngatho nĩ mwĩtĩkĩra gũkĩruta nĩ tondũ ti kawaida ya thaa ĩmwe andũ gũkorwo makinyĩte gũkũ, no nĩ ũndũ wa gũtũtĩĩa na kũmwanĩrĩra na mũkaigua. Mwĩhũrĩre gĩikaro gĩkĩ. Asante. Gũkũ rĩu nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ ya gũtwara harĩ hagĩrĩire, na thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩu haha twaingĩra twaheo ndagĩka 15 haha tũrĩ. Karibuni. Twaheo ndagĩka 15. Ndagĩka icio twaheo 15 nĩcio tũkũgeria kũhihinya maũndũ maitũ, na maũndũ marĩa tũrahihinya nĩ marĩkũ? Nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai ndagĩka 5, nĩ tũkũheana mwerekera ndagĩka 5. Ndagĩka icio ingĩ 5 nĩ cia ithuĩ kwĩbanga mũndũ ũtarĩ na needs ya kuma haha gũthiĩ gĩcagi. Twĩ hamwe nginya hau? Tũkũigua kiugo kĩa Ngai ndagĩka 5, tũkĩambĩrĩria bamĩrĩ, tũkũheana mwerekera ndagĩka 5. The next 5 minutes tũkorwo tũkĩbanga andũ arĩa matarĩ na needs. Na ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, tondũ haha ndigũcoka rĩngĩ, twarũgama haha kuona mwĩrĩ, ũkĩrĩkia kuona mwĩrĩ mũndũ agũcoka aikare thĩ oro hau ndagĩka cigana ũna tu nĩgetha tũbangane ũhoro wa mĩthiĩre, na twambĩrĩrie kuona mwĩrĩ haha tũkwambĩrĩra na arata. Twambĩrĩre na arata arĩa mokire gũcakaya hamwe na family members. Twarĩkia arata tũke harĩ extended family. Kuma hau rĩu tũke harĩ very close aya ciana cia mũtigaire acio mamũkuhĩrĩirie hau tũcukuru, acio nĩo tũrĩrĩkia hau. Na acio ithuĩ nĩkĩo gĩtũmaga tũke ithuĩ andũ aya nĩgetha tũmĩrĩrie andũ acio. Ithe tiguo? Ũguo ngauga nĩ gĩtĩo kĩnene. Family members tondũ me gũkũ akina Dani na wale wengine ciana cia mũtigaire, hĩndĩ ĩrĩa kĩeha kĩagano nĩ kũnyiha kĩnyiha, na tũkire nĩgetha tũmĩrĩrie andũ. Ũguo angĩkorwo ithuĩ no tũhotekere gweta maũndũ acio, ũguo tũkire nĩgetha tũmomĩrĩrie, na ihinda rĩrĩ twamomĩrĩria nĩndĩramenya tukiuga nĩ tũrĩkie hwaĩ-inĩ maũndũ magũkorwo me sawa. Gũkũ twĩna atungatĩri, twĩna bishop thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, twĩna atungatĩri, twĩna kina Pastor Bogwa na arĩa angĩ othe megũkorwo tungatĩri. Nĩ tũmendete na tũkamatĩĩa mũno, na no tũrĩkie nao nginya kũrĩa mũciĩ nĩgetha matũrutĩre igongona rĩa awa mao. Na ngwenda kũnengera Pastor Bogwa mũthuri nyendete mũno na ngatĩĩa, na nĩgetha okorwo nĩ bishop arũkĩrĩrie bishop okorwo nĩ bishop ũgũtũhe mwerekera kana kiugo kĩa ndagĩka 5 ũguo, twaheo kĩkona twambĩrĩrie family rĩu nĩgũcoka ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka. Transport manager no ndĩmũhe kanya nĩgetha nake tũmũnyitithanie na andũ arĩa magũkorwo matakĩrĩ na needs, na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Ũguo nĩ gĩtĩo kĩnene. Pastor Nico. Thank you, Lord. I appreciate it. I appreciate it.
ni muhujia idari wadani roho na rĩu nĩkiugo kĩa Ngai tũrei wadani roho okay ni wale ndenya kia makarauga ngatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai amen ana tũtigĩtwo nĩ mathĩ ana twĩna maũritũ mũndũ marĩa namo make me mũingĩ ngagũtangĩka ngoro tondũ nĩ wĩhokete Ngai wehoka Ngai akũnyitana guoko gwake nĩ ũgũtwarania mothe wadani roho ũguo ona tukiuma haha gũthiĩ twarĩkia mathiko maũndũ marĩa mangĩ marĩtũritũhagĩra ngoro citũ tũgacĩra tigwĩtanga ngoro-inĩ citũ tondũ ithuĩ nĩ twĩhokete Ngai nĩgũkwagĩra amen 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 ndagĩka ikũmi na noti nyingĩ rĩu kĩhunjio nĩ gĩathira ũngĩhota ndũratangĩka ngoro nĩ wĩhokete Ngai mũtũrĩre nĩ wega atĩa rĩu ũrĩonaga kaũndũ karagũthĩria ngoro gakĩara niĩ onokorwo wĩ haha nĩ ũrathumbũra niĩ ndigwĩtanga ngoro ndikwĩhaicia thakame ndikwĩhaicia cumbĩ tondũ niĩ nĩ ndĩhokete nĩnjũĩ no gũkũrũngara wona ta kwĩna nduma ũkera nduma we nduma niĩ ndigwĩtanga nĩ ũndũ waku niĩ nĩ ndĩhokete Ngai na nyitĩte guoko gwaku ũnyitĩtwo nĩ guoko kwa Ngai kĩrĩ kĩrĩa gĩaku ndogĩtigĩra Mwathani na roho Ngai twĩtĩkĩrie Pastor Johana Kamwana atũhoere nĩgetha atũhoera tũingĩrio ũndũ ũcio wa kũbiri mwĩrĩ coka tũtarĩrie maũndũ macio mangĩ. Thank you. Jehova Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo amũkĩra ngatho citũ rũciinĩ wa ũmũthĩ tondũ ithe witũ na ũndũ wa ũmenyereri na ũrutĩri waku ithe witũ no tũkinyĩtie gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ nĩ twakwĩra wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Mwathani ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twamanagĩrĩria nĩ tondũ wa arĩa mehereirwo nĩ maitũ wao Mwathani na rĩu Jesũ mwega nĩ twakinya ihinda rĩa thabarĩ ya mũico ya maitũ Mwathani Jesũ mwega na mũthingu ingĩkũhoya ithe witũ tha cia thabarĩ magĩikaro-inĩ gĩkĩ ithe witũ twerekeire mwena wa Mũrang'a County wa ithe witũ tũgũkorwo no tũmenyere no tũgitĩre njĩra-inĩ na ithe witũ ũtũkũmĩre tũigue ikoragwo njĩra Mwathani ĩkoraga itũ tũnganaga na ndungata ciaku Mwathani ithe witũ na arĩa matakinyĩte onao makinyie na nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe nao maũndũ marĩa mothe tũgĩka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai reke ithe witũ ũkorwo hamwe na ithuĩ na ithe witũ ũngĩka ũguo kumwo na ũgooci-inĩ ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Amen. Amen.